mwana kile kenge live okire ngina atari na andu mangemũborire thĩinĩ wa Facebook na ndiũĩ nĩ akinyĩtie andũ igana rĩmwe na thaa ici mũthuri ũyũ rũta moĩ gũkũ no nĩ ũndũ wa gũtia maguta maya ma Pastor Ben mũthuri ũyũ nĩ athiĩte kũndũ kũnene mũno. Mũthuri ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ Pastor ndĩkwenda wamũkĩre mũthuri ũyũ na ngatho mũno na nene ũrehe kĩheo kĩa mũthuri ũyũ haha no nginya gĩũke haha rehe kĩheo kĩa mũthuri ũyũ haha nene kamũira arĩtie kĩheo gĩake gĩũkage Pastor wamũkĩre kĩheo kĩa mũthuri ũyũ na ngatho nĩ ũrĩa mũrerete nginya thaa ici agakinya harĩa akinyĩte bũrũri-inĩ wa Kenya ndegenya gĩkĩ andũ aya. Thank you so much. Ni atonyagwo Mungkin ada iwan dari gue kayak oh aneh atau ya gue lo desa wah hai oi mau kemana lagi gue ikut nanya na hai cemu kok aku tak gini hera gue nampil cakap kau nanya. Thank you so much makanya mau deh demo kenu ada juga jauh kamu sih bukan wega tahu mamu sih ada kasih kisah jadi kau bukan nih tahu mamu sih orang mau nak aku mamu sih mau nak kayak kan mau nak muye tu mamu sih oleh yo background have background mundu atigagira aciari yake nyumoere ndona wega ri no gacoka guko ndimuteithie uguo niguo nderire aciari akwa na ngiuka Nairobi kimera muthenya umwe nimukanyira TV-ini. I thank God Pastor Ben kiukanyo kiria giokire ukinjoya ukinyona giukindehe Kameme TV tugika so no wega ngwire hindi yothe ndiratuire Kameme TV aciari akwa matiari na TV Echere ndio tugatheka na inyuĩ aya. Theka nginya kĩeha. Aciari akwa matiarĩ na TV. Ũguo tũcica twakwa nĩtuo twahũthagĩrwo tũgathiĩ kuonera kwa neighbor tũgoka tũkera aciari akwa Mũriũki witũ akoragwo Kameme. Ũguo ũndũ ũcio nĩ waheaga pressure na aikũhe kaũndũ ngwenda kuga. Na njuge hanya ũndũ wa Afghani. Pastor Ben na ũnjĩtĩkĩrie ndũkaigucia na hau ngunyereke njuge. Pastor Ben Kameme TV ndari aheginya ciringi omwe. Rĩu point ya ndĩrenda kũrehe nĩ ĩno. Kĩndũ kĩrĩa aheire gĩa bata nĩ platform. Platform ĩyo nĩyo yatũmire kambuni ta Nova Prime, kambuni icio ingĩ ndutaga nacio wĩra cihe wĩra, hote gũcoka mũciĩ. Njakĩrĩa aciari akwa na ndĩmagũrĩre TV rĩu manyonagĩra mũciĩ witũ. Ũrĩa ingĩ witũ nĩ. Ndĩrariũka ũguo ndĩrona mũthenya mweri 5 wa 11 nĩwokire ihara. Na maugite ngiri magana mau oke odeirie muci oke timu yake ngeire viothe no wena rurimi oke nenie oke timu yothe yake ngeire mama gĩoka magĩtiga ngumo kũ kuo na ndingĩrũga magĩte no maugire no ngũkwa no ndagenya acoke nani kinie nĩ ta ngũkũ ũguo no andigĩire ngumo nene Ngai akũrathime you are my dad and I love you. Katondo nĩ kwendete rĩ Njoroge no ndĩmũ thiĩ harĩa nĩ wewe thiĩ ho ndonire mũthĩ ngĩkwamba ndĩmũteicigĩri kĩmũhuko mbeca ikĩonagio riũa rĩu nĩndagĩũka na kĩheo nĩagũcokia ngatho gũkwĩra tu Ngai nĩ wega gabũri gaka na ndũĩ andũ memĩonere mĩingĩ. Rĩu Pastor Ben akĩmĩrora ona ĩmbũri ya kũruta igongona rĩa gũcokia Bonnie on the other side auga hii nikiweza na mkombero hii na ikonga yote hii tutaweza ukira kiheo hiki and I love you so much my dad tuwele jina mama yako ya Lakini tu appreciate ndege nene rosho mwaga alita. Thank you. Yotigeti ndo kwa kwali. Oh, aiga hamundo ni etero na ihenya. Thank you. Eo ni goima. Oide tokoria ndege ndo weshi niete. Ni pastorale. Rosho ndege goima. Nende rosho. Na me asabiro ngora mero kaiga rosho ala tuteshagira. Thank you. Hemodhuru ukiohira mafuku. Yatago Mr. John. Ukaha John.